Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mgeni tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengio Damaris wa Dama Mobile Spares finally nĩ arĩkia kũhoreria ndereti ĩrĩa ĩrakunũkĩte ng'enda-inĩ kũrũmĩrĩra speculations ciĩgiĩ gũkorwo pregnant. Ndeto arakorirwo akĩaria na kũhutia o hanini tu na gũtiga gĩkundi kĩnene kĩa mafans make matagũthererwo nĩ ndeto ĩyo, na rĩu Damaris has openly declared her pregnancy, harĩa arekereirie mbica ciake ng'emu mũno showing her growing beautiful pregnancy. Ndeto ĩrĩa ahithũria arĩ bũrũri wa China kũrĩa arĩ nginyagia kahinda gaka icera rĩa kĩwĩra. Damaris nĩ akenereirwo na njĩra nene nĩ athaki kũu celebrities, aini ona macambĩki make arĩa mathiĩte na mbere kũmũtũmĩra na kũmũikĩria ndũmĩrĩri cia gĩkeno and congratulating her on this. Damaris akiuga she is ready and praying to God amũrathime na twana 10, ihoya rĩrĩa akoretwo akĩrĩandĩkithia ng'enda-inĩ ciake mahinda kwa mahinda. Na thutha wa ndũmĩrĩri ĩno ya Damaris ĩrĩa augĩte children are a blessing from the Lord, always be proud of them if you have them and take time to pray for them. Remember, millions of barren women are praying for children. Don't take the blessings for granted. Thank you, Lord, for the blessings I have. I once prayed for them. May God remember every family praying hard and trusting God for kids in Jesus' name. It's a congratulations to Madam CEO. Mwathani ohe ciana ta 10 ũguo nĩ ngũrera, akĩũria atĩ gynecologists marauga nĩ rĩa mĩeri igana tondũ mũtikĩrigagwo, agĩtheka mũno na kũrĩkia na kuga tigai kwaria na mĩhehu ta mũretigĩra. Damaris akiuga ciana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai na gũthereria mũingĩ wa Kenya ndeto ĩno yake na kũria andũ matige gũtambia ndeto ciake na mĩhehu, amu ũguo nĩguo kũrĩ Dama expecting her third born baby. Na imwe cia ndũmĩrĩri iria ciatiga andũ na ciũria nyingĩ nĩ thutha wa mũini Karangu Muraya kumbũra onake na itanya rĩa kuongerera twana tũngĩ. Karangu akiuga ona niĩ no nginya nyongerere tũngĩ. Ũũ nĩ thutha wa gwĩkĩria Damaris ndũmĩrĩri ĩno akĩmwĩra congratulations my boss, that's the spirit, twana tũingĩ nĩ twega we. Ndũmĩrĩri ĩno ya Karangu ĩgĩtũmũra mĩario kuona nĩ ta agĩkorwo akĩhithũria ndeto ĩtaroĩkaine ciĩgiĩ matanya make ma kuongerera ciana ingĩ na mũtumia ũrĩa atanagweta nĩ ũrĩkũ, kuona gwa kahinda gaka mũtumia wake wa mbere Mategwîtikia nĩ athiĩte kana nĩ ehĩtĩte gwake ndagacoka. Macambĩki magĩtigwo mambĩte he makĩenda wa ndũmĩrĩri ĩno ya Karangu Muraya getha akorwo akiumbũra ena matanya ma kũgĩa twana tũigana thutha-inĩ ũyũ. Muthoni wa Kirumba'S Baby Top onake agĩthiĩ ng'enda-inĩ ciake na gũkenerera Damaris wa Dama Mobile Spares, akiuga rĩu nĩ tũrore nako congratulations mama Twins. Baby Top onake akĩhithũria ndeto ya mwanya arĩ possibility Damaris pregnancy being that of twins baby, arĩ ndeto ya gĩkeno ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũkũngũĩrwo nĩ namba nene ya ahũthĩri a nenda Sir Williams wa Shira. Onake akiuga the in-laws are so happy for you Damaris wa Dama Mobile Spares, we are already counting down the days to meet your little one. This is such wonderful news. We are so excited for you both and the adventure ahead. Wishing you all the happiness in the world during this special time. Damaris onake akĩongerera kuga mwathani ohe ciana ta 10 ũguo nĩ ngũrera. Congratulations madam boss, wishing you good pregnancy and safe delivery. Harĩa Baby Top onake arĩkia na ndũmĩrĩri ĩno yake akiuga rĩrĩ nĩ ũgũtũthigithama. Congratulations girl, many hearts emoji. Kikuyu Daily News, subscribe.